Thutha wa kwamũrwo kwa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa borithi Amani Yuda, rĩu nĩehĩtithĩtio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome hamwe na mũmemba ũmwe wa komishona nĩwe Angeline Siparo. I, Amani Komora, having been appointed the chairperson of the National Police Service Commission, ndũmĩrĩri-inĩ yake Amani augĩte kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ acenjia muonere mũru wa borithi na gũcokia wĩhokeku wao harĩ mũingĩ. Rebuild public confidence, or rather public trust and confidence in the police through closer relations with the community, regular and timely resolution of public complaints and pending disciplinary cases. Nĩathiĩte na mbere kuga nĩekũnyitanĩra na honge ngũrani iria ciĩhokeirwo gũthuthuria ungumania nĩguo gũcokia mwĩhoko harĩ mũingĩ. Will address malpractices decisively and firmly. The Commission will partner and collaborate with line agencies and in particular the Ethics and Anti-Corruption Commission to identify and seal institutional loopholes that facilitate corruption. Oho mũcirithania mũnene Martha Koome nĩorĩtie maabitha a borithi magakorwo na ũmũndũ rĩrĩa maraikia ekũĩrwo ngono. You don't have to drag them, beat them. So this is your responsibility to tell them this person you are clobbering is a human being. They also feel pain. So we need to engender that trust. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwerũ wa Njuguna.